Farodi TV. Wega umaga na moshie. We hau, nandi uraka nyoba yaku ona kana shago koboridhia. Nyoba tohodi mitina tiles tu, geri ya terazo umuhodi. Nijue ni ureyuria isi sirahodi kako. Doka make, tui haha ni udo waku. No hodhile terazo kogemia countertop shia riko, stairs, floor shia bafu, ona kana kuwa dikaritu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na materio shiode shiago dhodeka terazo. Materio ishi ni tadhimiti wa white na ili ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na igenyike. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi. Turakurehera oginya hari yori wona wagura material ici ducoka hatuka guikirira na thogora mufacirire fio tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuina RFH hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranire na ivuko gerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tafarire lo Nia kuirolera wone mudu wothe. Moreri wa Farodhi wa Thayo TV dawo shokalia gatho mahinda ine maya na mwana makiria mwalini uyu mweri wa April 2024 tukashokia gatho nyingi muno mwana makiria thutha wa thigoku ya Easter ngehoka ngai ni akugitirite na gakumenyerera na mwana makiria agakurithia na uri ona kirigiriro kia after tugatoyo wothe hari handu tugagicoka gwi shemania matuko ina wacio mama rigiririo wana twarikia wago kuthi kugunga kihoka withayo hari hothe ranya mukira wi Kenya na thio the handu ya ruma amukira gatho ciakwa. Thank you ni ndu wawe turumagirira. Thank you ni ndu wawe share go horore twaragia haha. Thank you ni ndu wawe subscribe wito wewe ta subscribe ite gwishire no ihinda rega wewe mweke uyu u subscribe o like utige comment yaku no wega u join nigetha utuike mu member wa Farodhi wa Thayo TV. Na muthenya wa umuthi turi na ndungata ya Ngai na tukoretwo nayo ndungata ya Ngai Mbugua kwa ihinda rithiangite na no ndirona no muramwitia ni tondu uhoro wake no muingi na koguo muthenya wa umuthi tukiri nake haha nigetha tugethekerie ningikuithira nio maundu matiganite ni tondu uguo niguo wendi wa Ngai. Na makiria muthena no wega ningi gwikona ihinda ria kuanalyze maundu matiganite hina madiko na uruta macio no mbere da no wega gukuririkanie tukirio hau we urenda safe box ni tondu ndakurire documenti ni cibatara gwikara cie safe we wina gataito gaku hotete kwigira gatiri gataito kau ngira gukamenyerera no kahi no kaurirwo kana kaiyo na ni gwati munene muno makiria riu ndirenda witikire gutigire no wagura safe nigetha wigage documenti cia kuho documenti ta birth certificate, logbook, ido ta certificate cia mashukuru, marriage certificate, title deed ni ndu iringi ciothe ibatara gukorwo i safe ugicikia hau maundu maku mothe megukorwo me mega. Njoke ngũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center and Hardware arĩa marĩ kũrĩa mwena wa bypass. Aya wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magwĩkĩrĩra terrazzo kũrĩ we ũraka apartment, kũrĩ we ũraka mũkawa, we ũraka kanitha, we ũraka kĩganda, we ũraka flat roof, we ũraka masonate kana bungalow, kũguothe na matuka-inĩ nĩ gwĩkagĩrwo terrazzo. Terrazzo ni durable mũno makĩria na nĩ ĩkoragwo ĩhũthũ kũmĩ maintain. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa akũrũ ũkĩmakĩra kanyũmba prefer gwĩkĩra terrazzo tondũ ti hehu na kũguo no wega ngĩmĩrekomendi thĩinĩ wa mĩako mĩingĩ. No ũndikane ti mũndũ wothe ũgwĩkĩrĩra terrazzo. Mũndũ no agwĩkĩrĩre terrazzo ĩthũke, mũndũ no agwĩkĩrĩre terrazzo ĩthũkie cura, ĩkorwo ĩtarĩ njega ona hanini. Na rĩu kũguo nĩ wega ũcagũre ndo megwĩtwo Express Terrazzo Center. Oni ohigiriru mendagia materio cia terrazzo magacoka oho na ni materio genuine magacoka oho magwikira installation ungenda kwaranĩria nao me haria
bypass eastern bypass ya Kamakis ohario guo wa hetuka Kamakis ohetuka thibitari wa RFH ohetuka njira ya kuingira Karuguru immediately after njira ya kuingira Karuguru ni uko na signboard ya ona na mona yandikitwo Express Terrazzo Center signboard dune na wana waingira kou nijo nimegutungatira namba yao ya thimu ni 0798 333 0798 333 0 dekiria na kuria Konza turarugoririe Eden Estate Konza radio million nigere that is modo wa cash alihena melieta to installment 2.1 alihena melieta dato project ino ni yigite na ni yedetie ihutanetie na Konza City die kitu kingi bya fatara kuongerera hau taito cia gwoko cia tayari ni turacionaniria riara ini kuguo ni wagura ugekiro transfer ihutanetie na Konza International Techno City nikwenda mafu na details ingi makiria 0798008008 kana 0720203721 karibu sana ndugu tayari gaibogwa karibu sana dake na muno ni kujerera ringi yes andu ni maragwitia muno thank you na gwishiri uhoro waku ni umakenetie yes makore to makuru menera muno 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 na gwishiri makaigwa hena ohena ndunge yakirite thina waku neguo marenda wigara makaigwa ngaga amen I na yende mukenu muno yes ni ndu wa guthikiriria neguo na ndu comment neguo na makiria na gakirwo gugaithie muno ni andu ingi ningithikite kwa jandu age kuyo muno andu amahandi wea spare parts arata kwa na muthenya wa muthi kindu kiria giatuma njoke ni undu wa guteithia andu are me na iheo niguo tondu andu ingi matikoretwo makimenya atiriri ngai ni ahuthagira iheo okay na gutire mundu utari kiheo ii na kiheo kiria giothe uhetwo ni ngai ri ni ubati gukorwo gikirimira muno makiria sure yendi ayi kana muno karibu sana that's good yes ndio natutigo ta mahida tukingire mwe kwa mwe eh ni ndo wa ngogetigire ndo hota ukavat na kokavana na time eh umuthe hede ndo mune haha da shoka kuria mushie kedagire na ihida rega muno nigwa na ngai witu ayi kenda thima muno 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 eh no da shokire ngiheo ciugo ni ngoretwo ngitungatirwo ni ngai na njira nene muno especially ruma mahida motuko nego na gona na ni ne dahetetie muno ni undu wa gukomeria kiheo giki tondu no giteithia andu ingi ona rimwe ngerora bururi witu gona mathina maria marathi na mbere ningi ngai no andutite bandu akandora nginya mabururi makuraihu ndirio haa gikuyu akiona maundu maria maragithi na mbere nego na ngakira ngai ni wega muthenya wa muthi ri yes gwenda guteithia muthikiriria wakwa na tuguthoma thiini wa ibuku ria thimo imwe thimo imwe thimo imwe ino ningithomagirwo hindi ya Mwathani anjaragiria kinjeru ukuhingura ibuku riu gugutaririe na ngwire uria utarangenia na hindi iyo niguo ndaguthomire thiini wa ibuku thimo 29 sorry thimo 29 muhori wa mbere na niguo ndaguthomaga na ihenya ni undu wa matha Dimo todi naye ni muhali wa mbere. Irauga atiriri, mundu uria ungathagia ona aruithio aguwaga na ndone wa kumukiria oinikangaga na ndone kihonia. Ni ndaragwa atiriri, mundu uria urangathia. Yani eto ni Mwathani arute wira wa Ngai ri ni warangathia. Mundu uci aguwaga na ndone mundu wa kumukiria. Oinikangaga na ndone kihonia. Muthenya wa muthi twina andu ingi mo meteirwo horo wa Ngai nigwa nginya hamwe nani na ningereire mathenda maingi muno ona ngwiciria mathenda maria ngereire guka witu ndari ona ihareera gwati kihingi onirie urirwo mbere ya guka we no ngona atiriri mahithia maya mothe ni makwa tondu wira wa Ngai ni wira muhuthu muno sure. Uhuthikaga ta gikombe uria kihuthikaga kana ta thani we Ngai aku kina githeini nikio gibata gateithia mundu ucio ngi agiga guteithia sure muthenya wa muthi ni ndirona andu ingi mena mathina muno ma maiheo ciao na especially kiheo gia gwitwo ni kiuru muno na ni kiega tondu kiheo giki waheo wanjiria kungathia ri we niwe waragerio wi wika no maita maingi wiciragia atiriri ona andu acio ngi ni maramenya ni kana ni maramenya we uri urerwo muthenya wa muthi kwina andu ingi mahuritwo ni Ngai makagwithio thi wahota gukora mundu ena kiheo
na weli aramenye na kiheo ngai akamuhe muci ngai ni mutumia ngai akamuhe muci ni undu wa kurega kurimira kiheo giki agatura ngathagia ri akagoithio ni ngai gatunywa muci wake na muci ugathia ugathira gatunywa muthuri na muthuri agathia koyo ni mundu ungi ugacoka ugakora nyingi muthuri nake ni aheto kiheo ni ngai kiheo kiega muno muci wake ugathira mutumia wake akoyo ni mundu ungi na ciana akahikio agatigwo na maruru ngoro na nikiona na mudenya wa muthe ni njokirie guteithia andu aria mangathetie ni undu wa kuruga ni undu wa kurega kuruta wira wa ngai kwina ngi ngai aroithetie muno akamaunanga agiona magakoma thibitari andu gakora mundu ringiora ni agwirie na muthe iguru spinal cord yake ni athukire wakorwo ngeturaga athiaga na wheelchair ni undu wa kurega wira wa ngai na ndoka gukwira atiriri aria othe maratuthikiriria itikira wira wa ngai tiga kwihurithia mbara niĩ nĩ ngereire mbara nditũ mũno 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 nĩ ũndũ wa kũrega wĩra wa ngai na kuma rĩrĩa ndĩretĩkĩria wĩra wa ngai rĩ ona thaa ici ndĩrakoma matano ngĩũga gũkũ ndaririkana nĩ ndaikarĩte wiki igĩrĩ itarĩ ndona toro no rĩrĩa ndokire ndanjia kũwĩitĩrũra rĩ ngĩona nĩ ndĩrateithia andũ aingĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ ngai nyingĩ nĩ athiaga akarakario nĩ mũndũ atũra rĩngĩ nĩ arenda gũkũhũthĩra thĩinĩ waku hena agatũra agũtũmagĩra andũ arĩa mangĩũka nĩguo makwĩre atĩrĩrĩ athĩkĩra wĩra wa ngai nawe ũkarega na ngai agakũũraga ũgakua na ũgathikwo for example gwitũ nĩ kũhanĩkĩte ũguo hena mwanake wa baba mũnini wĩtagwo mbũgua tani hĩndĩ ĩrĩa ndeteirwo wĩra ũyũ rĩ twaikaraga nake agĩũka o harĩa gĩkũyũ nake twaikara mwanake ũcio nĩ anjĩria atĩ ndambũgua nĩ nyonaga ta wĩna kĩndũ tondũ ndambũra tũtingĩkoma tũtahoete we nĩwe mũtugo wa cũcũ witũ etagwo kahinyu cũcũ witũ ndũngĩakomire ũtahoete na rũcinĩ ndũngĩanyuire cai ũtahoete rĩu nake ndamwĩraga atĩrĩrĩ no mũhaka tũhoe rĩu ũguo mũthenya ũmwe nĩ anjĩria atĩrĩrĩ nĩ menyaga nĩkĩĩ maũndũ maingĩ tũthiaga tũkahanania ona ũguo ndika kuhanana guku kumanite na maundu mothe kana ete guthiaga kuhanana no he undu ngweta ngai gwarithite na gwitu wa ku undu mwe togutwiri uhoro ucio riu ithu twahoya ri mwanake ucio kazi ni yakwa taguo mbugwo ni anjiria atiriri uria tugwika riu we witikire wira waku na nie njitikire nie ndetikirire na ngitiga maundu mothe na rĩu nĩ twathiaga ngamwĩra atĩ ndĩeruta ũhoro wa kũhunjia nake arĩ mũini nĩ andũ aya mahetwo iheo na kĩheo kĩrĩa ahetwo kwanja kĩwe kĩnene rĩ nĩ nyĩmbo ici cia mataro ũndũ ũcio ndemethi nĩ arutaga rwĩmbo ũmũthĩ agũthikĩrĩria rita rĩmwe akarũina ruothe na ndahĩti handũ ona ha mũthenya ũmwe rĩ my cousin ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mbũgua ndĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ mũthenya nĩ kĩĩ kĩũru akĩnjĩra nĩ ndoro ndĩrenda gũkwĩra hena mũtumia wa njetha atiga nĩ anyona na njĩra niĩ ndarega kũrũgama wega na ndarega gwathĩkĩra mũgambo wa ngai na kĩheo kĩa ngai ngai nĩ akũnjũraga ngĩmwĩra ndũgĩathĩkĩre ona niĩ rĩ nona ona niĩ marĩa ngereire rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ me gaburi-inĩ makomete nĩ ũndũ wa kũrega wĩra wa ngai na kaba gwĩtĩkĩra wĩra wa ngai tondũ wĩra wa ngai wetĩkĩra rĩ wĩna irathimo nyingĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaya Isaya mu muhari wa 19:20 irauga atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ũgathikĩrĩria mũgambo wakwa na wĩigue na wathĩkĩre nĩ akaarĩa indo njega cia bũrũri ũrĩa ngai amũhete koguo rĩ thutha wa gwathĩkĩra wĩra wa ngai na nĩ waigua mũgambo rĩ ngai ndagagĩkũrathima thutha wa gwĩtĩkĩra wĩra wa ngai na kũũruta rĩ ngai ndagĩcokaga agagĩkũnengera iheo ingĩ no ĩgacoka ĩkaigua hau twendi atĩrĩrĩ nake ũrĩa ũkang'athia akarega wĩra ũcio wakwa rũhiũ rwakwa nĩ rũkagera igũrũ wa ngingo yake kwĩna andũ aingĩ mehũrithĩtie mbara na nĩkĩo ndamera atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩmĩre kĩheo gĩake na ihinda rĩrĩ rĩ ngai nĩ acokereire thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa thĩ kũhũthĩra andũ ake ta ũrĩa mahũthagĩra tene tene andũ matwaragwo nĩ roho andũ tene matongoragio nĩ roho wa ngai na nĩkĩo ũrona rĩu mahinda marĩa tũrĩ thaa ici ũguo rĩ andũ waganu nĩ mũingĩ mũno tene nĩ watũmanagĩrwo ũgatũmanĩrwo thiĩ na barothi atige gwĩka ũguo ũgatũmanĩrwo nginya maita matatũ no rĩu thikũ ici rĩ ngai
neherie thini wa ngoro citu no ndo guikinya hau thutha woguo dauma haho guo ifuku ri ndaheo ri ndera guthomagira na ihenya muno thimutuwe dinaen ukwambiriria hau imwe we ni uguthoma yothe no ni hena madiko maria ngai anjukiririe cuma guku akinjira maya mothe uthi uthomere andu akwa mathikiriria na nyambe nguire atiriri nditumitwo okuria gikuyu aika nditumitwo thini wa bururi witu wa Kenya na ndiracoka nyingirira atumbo thini wa mabururi mangi maigana matano na mabururi maya ri ona ngithiaga kana itoyo ri anga ngithie ri mundu ndakiambagirira kwao ie to nginya wambe ukirore andu anyu ona utuika maigana mona vida igua igua gwa kwao itarere wa okay moto ndure mathie na choice ondu ngai ni ateithitie maundu maria turaria hawa acoka wakora mundu ngi bado akimaria ugakora ngai ndarehingisha ngai ndarehingisha itarere ri roho wa ngai roho wa ngai ri ene itiriria andu ingi muno na ndirakora ndu au ndire tokuruta wira na iheo tondu ngai ni athira to arato gukinya hau ndigoza mathini wa thimo 29 ni hau igire rau atiriri riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga indi riria uria mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga githi hau inya ikauga atiriri muthamaki uria urumbuyanagia na iho na kihoto vuri wake ni wikindagira Ede muthamaki wendete obia ni kwananga awanangaga githoma hau mugwanje kauga mundu muthingu ni amenyagira ihoto cia athini ede mundu uria mwaganu ti mutaucio githoma hau ikumi oragani ni mathuire mundu mwihokeku no aria athingu ni kugitaga magitagira mwoyo wake Valothi ugirora thimo 29 ni muhari wa ikumi niguo njitigire gwa kuruta wira wa ngai ri haha niguo ndoragia mwathani atiri tondu mwathani ni urenda thii ngari uhoro wa bururi gacionekithia uhete ri ithi ndigakiuragwo niguo haha niho ndahingurio ngirwo atiriri oragani ni mathuire mundu mwihokeku naigua oragani no aria athingu ni kugitara magitagira mwoyo wake koguo mwathani akinjira atiriri andu athingu ni magukugitira ona nini ngukugitira na magugutithangira na mahoya ugithoma hau ikumi na igiri kauga muthamaki agituika wa guthikagiriria maheni njama ciake ciothe ituikaga cia maheni muthini na mumuhinyiriria ari eri mari undu umwe ni mahanaine mwathani niwe wa maheire maitho ikumi na inya kauga muthamaki uria ugitagira ihoto cia athini uthamaki wake ni uikaraga ihinda iraya riria aria aganu megwathana waganu ni uingihaga indi aria athingu ni makerorera kugwa kwa andu aria aganu ikumi na inyanya ikauga atiriri ruriri rutari kiritha kia ngai ni ruhitanu no kurathimwo ni mundu uria urumagia watho ikumi na kenda ikauga ndungata ndingurungwo na kwaririo gutheri yahota gutaukwo na yage kurumbuya githoma hau 25 kauga atiriri gwitigira andu kurehaga ugwati gwethone haha mwathani akinjira atiriri miaka iria ngwitite miaka 17 ri ukoretwo witigirite gukarehe ugwati muingi muno thiini wa bururi witu ngiona ta uhoro ta uyu ndirakwiraga uyu wa Kibaki ndiratumitwo thiĩ ndimwire ndakanacenjie gatiba ino na wakiona haria gatiba ino haria tukinyitie ni wakiona thaa ici uguo maundu ma bururi uria mathiite magathukana na hindi tondu marathuka ri nie ni hetwo uhoro ucio wothe ni ngai ona ona ni undu wa gwitigare gukarehe mogwati maingi muno no ndi kaiga atiriri indi mwihoki mwathani ni mugitire koguo mundu ehoka ngai ni mugitire githoma hau 26 kaigua andu aingi ni mendithagia he muthamaki indi mwathani ni we wiki utuaga ciira na kihoto riu ndathoma haha ngithoma ri handu thiĩ na mbere ndacokirio thutha Mhm. Uha de 28 muhari wa igiri. Muhari ka yero wa igiri ka gwati riri. Bururi ungihia ni ugiaga na athani aingi. Koguo thaa ici wona mathina maria turagerera. Ti mathina ma muthamaki. Maya ni mathina ma bururi. Koguo ni turabatara ithuothe. Turabatara ithuothe twicokanirie na tuone mahitia maria ithuothe twikire Ngai na mahitia macio mothe tuhere na Ngai witu ni agutorathima. Indi muthamaki mugi na mutaoku ni atumaga bururi wikindire ungithoma 28:3 ikauga atiriri muthamaki uhinyagiriria mundu mukia no ta mbura ya rũhuho ikometie irio mundu utiganirie watho agathagiriria andu aria aganu indi mundu wathikagira watho ndangĩnyitanĩra nao
ithano ikaigua andu aganu matimenyaga kihoto no aria mathathaiga mwathani ni makimenyaga wega kaba muthini mwihokeku gukuri gitonga gikoroku hau mwaje kauga mwana mutauku ni athikagira watho ndi uria uthiaga thirito na mikora ni gucionorithia aconorithagia muciari wake hau inyanya kauga atiriri utonga waku yone na njira ya kwiongerera umithio uria gutagireire urigagia na andu aria maiguagira athinitha kende kauga mundu utaiguaga watho ona mahoya make ngai ndamaiguaga murenya umuthi ni wona bururi witu nituthiite tugatiganiria watho ukona barabara citu ni turathi tugatiganiria watho koguo na hindi turoka kuhoya ngai ri bururi andu bururi ngai ndangiuigua tondu ni tutiganiirie watho na ni tunite watho koguo mundu wothe unaga watho urathii kuhoya ngai ndangimuigua koguo ri hindi we urona ati we utiganiirie watho ugathii ugeka maundu maria matagiriirie ugeciria wauna maru ati ngai ni akuigua ri ngai ndangiigua hindi ona bururi utiganiirie watho ona andu maune maru mbere ya ngai andu matingitikira koguo ni guthoma hau 12 nayo kauga atiriri riria aria athingu matugiria andu ni gukena makenaga no aria aganu matugiria andu ni gukua makuaga ngoro mundu uria utiaga mwathani aikaraga akenete indi ndurika ni kuninwo eninagwo 15 kauga atiriri athini matingiguna kuma hari mutongoria mwaganu ahana ta muruthi ukirarama kana ta njui iraruruma mutongoria kirimu ni ahinyagiria andu ake indi uria uthuire ungumania ni athanaga matuku maingi 17 kauga mundu urathinio ni thakame ya mundu uragite niwe mwene wienjeire mbirira tigana nake 18 kauga tura wi mwihokeku na ni urikaraga na thayu na mundu utari mwihokeku arirundagwo o rimwe 19 kauga murimi wikio ni onaga gia kuria indi kiguta gituraga na thina mundu mwihokeku arituraga arathimagwo no mundu wa kwenda gutonga na ihenya arionaga o ndiro twendituä kauga atiriri mundu mwihendi endaga gutonga narua indi ndoe ati uthini no umukorerere twendithirie kauga atiriri ruithie mundu na thutha-inĩ ni arigutia gukira uria ugathagiriria mundu mundu uiyaga aciari ake na akauga ucio ti undu ndari ngurani na muici hau twendie itingirikie kauga atiriri aria aganu matugira andu ni kwihitha mehithaga indi magwa kuma unene-ini aria athingu ni mongererekaga githomba 27 riu hana ndire guthii na mbere na guthoma handu njoke mbere no andiracokio na thutha riu ndi 27 tiga kwĩraha na rũciũ tondũ rũciũ maũndũ mahota kũgarũrũka tiga kwĩgana we mwene kana ũganwo nĩ andũ angĩ kana andũ matakũĩ hau inyaa ĩkaigua atĩrĩrĩ marũrũ matirĩ tha no kwananga manangaga ĩndĩ ũiru nĩ mũũru makĩria hau ithano ĩkaigua atĩrĩrĩ kaba kũũithia mũndũ ũtakũmwĩtigĩra gũkĩra wendo wa ngungui nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata itirĩ ruo ĩndĩ thũ yaku ona ĩngĩkũmumunya mĩmenyerere hau 7 kauga atĩrĩrĩ mũndũ ũhũnie ona ũũkĩ kũrĩ we ndũrĩ cama ĩndĩ mũndũ ũhũtie ona irio ng'andu no arĩe nĩwanyita menyagĩrĩra arata aku mwene ona ningĩ ndũkanatirike arata a thoguo ndũkanathiĩ kwa mũrũ wa maitũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thĩna mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake no agũteithie gũkĩra mũndũ wa maitũguo wĩ kũraya wanyita hau twenditu ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ mũbarĩrĩri onaga ũgwati ũgĩũka akaweherera ĩndĩ kĩrimũ nĩ gũtũnga gĩgũtũngaga gĩkaninwo ihinda rĩrĩ ũguo rĩ niĩ ndĩ ndungata ya ngai nĩ nyonete ũgwati na ngona ũgwati ũgũka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ na tondũ ndĩ mũbarĩrĩri na ngai nĩ anduĩte mũbarĩrĩri rĩ
ndirenda ithuothe tuweherere tuweherere maugwati maria magutokora to ndi maige muno kwina andu maroithitio ni ngai thatha ici marakaira ngai no ngai ndangeigua ekiona to guthomete haria thimo todi naeni ubiri gukinya haigire ni rauga atiriri ati hindiria mundu aunagwo ni mwathani ona wako muoya ndonaga kwoguo na ithu tutikwenda tukinye hau twanagwo ni mwathani na tunikange undu tutangihona kwoguo mundu uria wonaga ugwatire afati wega thea kuweherera kuweherera no kiri mugeka thea ni kuutunga ki utunga tukike nini ni tukithoma hau thimo 27 muhari wa 25 kauga atiriri amutonga ni uthiraga na mothamaki matituraga ikada he hindi president Uhuru Kenyatta hindi aneana wathani he hindi andu mamurehe iguru muno eh nginya arona maugaga atiri mothamaki ndituraga Mariza wende. Mariza wende. Ono toka na duturaga. Dukane ati hindi ya mundu wona ndi utonge ta wanjagie kuona aria angi ta matari kindu. Ai to mundu. Iki oke ndai kira uga atiriri. Muthini uri urathimitwo ni Ngai ri ni akene. Ningo muthini uri urathimitwo ni Ngai ni akene. Na kio gitoka kira kirathimitwo ni Ngai ri ni kinyihe. Koguo ri nyihe tondu ndu uhoro wa rucio uria. Ugakorwo uhana. Ona mundu ucio mutongu ri Ado ingi magiuka marute mawira maore mari athini yake maiguira kuri matonga magacoka makarigiriria mari athini eh mari athini tondu ni undu wa gwitia na kuriganirwo kuria ngai akurutete dufati kuriganirwo kuria ngai akurutete na mundu jirega kuigwa kiuga ati mundu hoyaga ngai dakana riki uria mbirie ini eh no abia na thina ngere gatagateini uri kye muthi eh kwaje na we muthini gukira mbere eh ri tare wonaga akora ho ginyo kwite ngoro kwaza ona tiga tiga ri mbere uri akwite ngoro haro ukuaga we mundu frustrated koro jike kori githa ri na riri hindi ya campaign ni wonaga kwe andu mende to ki muno hindi ya bia cia neyanu we ukoya besa icio andu matikire ingi andu matigo tu jaya besa icio wane yo plus iria cia kuuma nacio ugo ndu guthiaga hindi ya mundu ati ri nyingi ni ndacokirio bado thutha ri tuwe thimo 16 thimo 16 ni rauga atiriri thimo 16 to kwambi hau mwari wa ithatu kauga atiriri wihokagire mwathani mibango yaku na ni rigacagira hatire kindu ona kimwe mwathani obire hatari gitumi giakio ona ke mundu mwihia obire ni undu wa muthenya wa ithiriro ithano kauga mwathani ni athuire mundu mwitei mundu ta ucio ndangiaga kuherithio ogu twacoka hau ogu nona wihoke kuna uthingu ni horageria mehia na gutia mwathani gutumaga mundu atheme uru mundu akenia mwathani atumaga thu ciake ituike arata hau ikumi kauga atiriri muthamaki ari na uhoti wa gutuithania maundu na matua make makoragwo mari ma kihoto mwathani endaga ithimi ciothe ituike ciama ona mathogora mothe matuike ma kihoto ungithoma haha 16 ri mwari wa ikumi na imwe ri ni urona uria uhoro wa bataraitha urehete thina ithimi icio ngiona ri hatirĩ na waragania ũngĩthoma thimo ĩno 11 na uga atĩ mwathani nĩ endaga ithimi ciothe ituĩke ciama kwoguo ũkona atĩrĩrĩ ithimi ota gũkora mũndũ aigĩte kiro rĩu hĩndĩ ũhoro wa petrol station thĩinĩ wa mbombo kũrarehaga thĩna ũgakora atĩ nĩ manyihĩtie maguta na ndamwĩra mbombo ndũ iraiya iraiya na ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe unaga watho ngai ona ũngĩtinda ũkĩhoya mahoya maku ndangĩigua ũgacoka ũgakora nyingĩ mwena ũyũ ũngĩ wa bataraitha ũkona maũndũ marĩa mareka arĩmi nĩ magũrire mbeca nyamũ ĩno ti nginyanĩru kwoguo rĩ ithimi ici ti nginyanĩru ũngĩthoma haha 11 nauga atĩrĩrĩ mwathani endaga ithimi ciothe ituĩke ciama ona mathogora mothe matuĩke ma kĩhoto kwoguo nĩ ũbatiĩ kũgũra kĩndũ na value ya mbeca ciaku no tuwendagĩrio kĩndũ goro na gĩtiragũteithia ũgacoka ũgakora rĩu nginya indo rĩmwe nĩ cigĩire goro makĩria ũkona no kũhinyĩrĩka tũrahinyĩrĩka kwoguo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ no gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũthoma ikũmi rĩrĩa tũna ndĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ mũthamaki akenaga nĩ kũigua ũhoro wa ma na nĩ akenagio nĩ ũrĩa waragia ũhoro wa ma marũrũ ma mũthamaki marehaga gĩkuũ ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩ amahoethagia gũtirĩrĩrwo gĩthithi nĩ mũthamaki kwĩ mwago kwendwo nĩwe nĩ ta itu rĩa mbura ya hĩndĩ ya kĩmera ihinda rĩrĩ nĩ wona rĩrĩa kũrarĩte ũrĩa bũrũri witũ ũrarĩ na mathĩna
gaini akore to atorore te nari idore yada aga to hebura to iri de to age de te last year isho ne iro situ iga de te idu e to koro to kere iro isho na to digia mwakoyo na guore to fati go koro to kere ma idio siya kovetia to do gaini ato hone tie ma idu ere hedia wona gaia to tide age di digia kere ona idio isho wona to ke gora gor to ke gora la idi ado maka gora tamatareda ado maka anagu no ne to fati ko menera te hedia furuli wito gaia to heburari e burajaga to fati hedio to hodire opportunity yo wega ati hedio gai ni ato tire age didi ena nyawa bode waro di gai age go tire age didi maudu maku madi ya makagira ni ta buraya kimena adu aya de vera mudaya wa muthi ati aria maregete wira wa gai gai ni arathi kumutirira ididi gai akurathime akurore na ritho riaga ni ritho riatha ago tire age didi giake ukoro we uhana tabura ina magetha mega koguo ri andu aria ndiramwira muthenya wa umuthi tigai gwitigira uhoro wa iheyo tau we ni gwitwo witetwo thiini wa wira uyu hindi ndiria wiragia atiriri ngaigua mugambo ngori ati ta taura ritwa barothi wa thayu ni kuga atia barothi ri barothi ti barothi uria ukite akarehe ki thayu akarehe thayu kau tau kayak oke ya tuh regai, nah doi gay mati kayak gue ngekita gue udah gue kode wa beren, ya sho, kau mau gitu gue tau, di nuwai fuku no, di mana no dami kini ya mau hari wa 15, dia tau meku masih gistin ore kia sho de, udah me di mo tuh di nine ni, yo de ore kia, tuh di eight ni ore kia, tuh di seven ni ore kia, nah yo si gistin ni ore kia, he di mo deh ada iru dia doa deh bodo maki, presiden tuh afor ori dia deh mau tau mere. Na ni ne jete ke tino ko mona to de wete ke wi goro mono na tia tene fata de na fata mono wa president gini ire president ne gini ire forori mo gima to do hena ma odo maria izwe no mo hakato ike e bo forori wi to tuika wa ko gashira e dare de na mo ride ma odo ma dia ma kaga roka gai da to raga ra karete gai wi to ne yare ba ni ke mono Gai wito ni ari maroro moru na ni adia ga kari go neda. Oke na dama to di dama wito dori e gua ya te. Oke ya na kari te a wiga timu keri wana hani ni. Acha. Mori e wiga gura a rupo te ni hidi a kari te piu. Jonari a to mo kore ni ne hede to dana to maroro ga noro ure. A do ne marade ka gira ha maka a jira wana ni de jonari. Jona a to mo ni ne fe a nga diari. Mo ni a de daga do a ni ne fe maguneke. Endaga andu anene he maninwo na hindi ria thiri akimera uhoro wa mari andu aria mathika ri ndakenire ona ni endaga kwiuraga nginya akarakara viu ngai akamuria ti urakaretio niki jona riria ngai atiriri ni njui we wi ngai wi tha we ni njui ngai we ngoro yaku ni njega na andu andu kumaiguira tha uguo ri ndukanenderie guo ya ati ni mundu akwi ati ngai ni murakaru ngai ngoro yake ri ngoro yake ikoragwo i njoro tanya ma na marakara ma ngai matire itheru marakara ma ngai ndukare ne magukinyira ni ndana kinyo ne marakara macio na ndi hakuwe gukuongera mwathani ri nduka njura ngewira waku ndi nguruta na nike muthenya wa muthi jukite ni guto thi na mbere na wira wa ngai ngwenda inyu ngwe na iheo cia ngai tigai kuhitha iheo icio iheo ti cianyu reke ngwire iheo kiu ti giaku kiheo kiu ni gia guteithia mundu ucio ungi ni ngoretwo ngihurwo ni andu thimu na ngamateithĩrĩria na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndungata ya ngai no nginya ĩgerere mathĩna tondũ ngai ndangĩgwĩta ũguo na acoke atĩ akũhũthĩre ũguo hega process no nginya ũingĩre riko we ũhĩe na wĩtĩkĩre ũhĩe wega thahabu njega rĩ ĩgeragio na kĩ na mwaki kwĩna andũ maranjũragia atĩrĩrĩ we mũtungatĩri twanona ndungata cia ngai aingĩ metĩtwo matarĩ magerera mathĩna mũndũ no arĩkinye hau ihinda rĩa ngai no rĩkinye kana ngai amwende no ngai endaga nyingĩ mũno tondũ kwĩ andũ metagwo mũndũ ũcio agetĩkĩra arakĩgĩa na mathĩna tondũ niĩ nĩ kũrega ndaregaga no rĩu ndigĩtĩkĩrĩte biũ rĩu tũgũcoka thĩinĩ wa bũrũri na haha thĩinĩ wa bũrũri rĩu haha nĩho hena ũritũ na nĩ ngwenda rĩu ũkuue bũrũri witũ ta kĩheo tũhetwo nĩ ngai
Nigwenda ukuwe bururi witu ta kindu githondeketwo ni Ngai na njira nene uria Ngai ombire thi yothe akiona ati ni agatuhe bururi wa Kenya na hinde we ukinyite thiini wa bururi wa Kenya ri niwimenyaga we wombirwo niki wombirwo we uke ukendagie Ngai no ti uthukagie thi ya Ngai utuike mundu mwega fiu na hinde watuika mundu mwega Ngai ni arikurathimaga ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi ni ndirenda guthomera andu kiugo kia Ngai Mudanya wa mudhe na wangu thoma nigu hado nigu wadu mamenye atiriri Ngai niendaga mundu urathoma kiugo Ndukana tuike tu wee niwetwo ni Ngai na ndurathoma kiugo Hindi ya mundu akuheo Bibilia ri iyo niyo siraha yaku Tuguthoma thiini wa Mathayo 23 muhari wa 37 Haha riu niho nderirwo atiriri Mbugua riu gitikire wira na ningukuhe ugitiri wakwa na nĩngũkũrathima na nĩngũtũma maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa maũndũ macio magĩre ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 23 mũhari wa 37 ĩrauga atĩrĩrĩ Jerusalemu Jerusalemu wee ũragaga anabii na ũkahũũra na mahiga andũ arĩa Ngai agũtũmagĩra nĩ maita maigana ngoretwo ngĩenda gũgũcokanĩrĩria andũ aku othe hamwe o ta ũrĩa ngũkwĩcokanagĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo no ndũnjĩtĩkagĩra tateitie kauga nĩ ũndũ ũcio hekarũ yaku nĩ ĩtiganĩirio ĩtigĩtwo ĩtarĩ mũndũ kuuma rĩu ndũrĩ hingo ũkanyona rĩngĩ nginya rĩrĩa ũkauga atĩrĩrĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani barũthi akengũĩre njũkĩte na rĩĩtwa rĩa Mwathani ngĩririkana kwanja mũhonokia witũ Jesu Kristo nĩ akuĩte na agathiĩ kũrĩa kwa ngoma kũrĩa kũriku na agoka na cabi cia ũhotani na rĩu nĩ aikarĩte guoko kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa nĩguo njĩtĩrwo wĩra ũyũ rĩ ndiakwĩrĩte nĩ ndakomire thikũ ithatũ itarĩ ndokĩra na rĩrĩa ndakomire thikũ ithatũ ndokĩra ndiendaga kũririkana mũthenya ũcio ndakomete gwĩ Friday na ndokĩrire Monday ta ũmũthĩ na ĩno Monday nĩgwĩtwo kazini wakwa etagwo Mwangi nĩwe waũkire akĩhũra hũra mũrango rĩu ũngĩaga mũndũ thikũ igĩrĩ ithatũ mũndũ ũcio nĩmũkũrigwo kũrĩa athiĩ na nĩ mahũrie mũrango ũcio na hinya mũno ũndũ mendaga kũhutwo nĩguo ndeiguire ndakoma thikũ icio ithatũ rĩ nĩ ndathire thĩinĩ wa kĩoneki kĩarĩ kĩnene mũno na kĩoneki gĩkĩ nĩ ngwenda mũkĩnyitĩrĩre ndĩ harĩa Gĩkũyũ kanitha-inĩ wa PCA Township nĩ ndarũgamĩte hau ndĩ thĩinĩ wa kĩoneki na kwarĩ kĩndũ mathaa ma thaa thita ũguo na ndagĩka ikũmi tondũ nĩ ndarorire thimũ nĩ ndonire igũrũ kwagĩa na ũtheri na igũrũ kwagĩa na nduma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwauraga hĩndĩ ĩyo mweri ũcio wa ikũmi na ũmwe rĩu kwagĩa ũtheri gũkĩgĩa na nduma gũkĩgĩa na ũtheri gũkĩgĩa na nduma andũ aingĩ nĩ matengereire kanitha-inĩ na hau ndarĩrĩ tondũ niĩ ndamenyaga rĩu gwĩciria mũthiro nĩ wagĩkinya rĩ andũ mokire makĩingĩra kanitha makĩhũrithĩria kanitha ciothe andũ makĩhaica igũrũ wa mabati angĩkũrĩa turathi-inĩ andũ thĩinĩ wa kĩoneki kũu rĩ kĩu ũguo rĩ nĩ ndonire arĩithi a mũcara mataramenya nĩ atĩa kũrathi na hĩndĩ ĩyo thutha mekĩrĩte thuti thaka mũno ahunjia arĩa makoragwo a mũcara hĩndĩ ĩyo mahakĩtwo gĩbiro na gũkũ thutha manjirie gwĩtia andũ sadaka rĩu ngĩona atĩrĩ andũ aya maretia andũ sadaka kaĩ mataramenya mũthiro nĩ wakinya ndĩrĩ hau nĩ ndacokire ngĩtwarwo thĩinĩ wa kĩoneki ngĩona thĩ yothe Jesu Kristo aumĩire kĩrĩma-inĩ ena nguo yarĩ theru mũno na maitho make mahenagia wega na njuĩrĩ yahenagia wega mũno andũ aingĩ rĩ nĩ manjirie kũrĩra mamenya nĩ matiganĩirie thĩinĩ wa ũhonokio wao hĩndĩ ĩyo thĩ nĩ yagĩire na irima rĩarĩ inene mũno nĩ yagĩire na irima inene rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno atogu menyitĩrĩire thĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mũno niĩ ndonire moete indo cia thĩ na makamenya o nĩ makinya thĩinĩ wa thĩ kwĩna andũ aingĩ mũno niĩ ndonire nĩ andũ aingĩ meciragia atĩ mũndũ aheo ũtonga nĩ Ngai nĩ ahoya ngoma aca kĩu gĩkoragwo gĩ kĩrathimo kĩa Ngai
no kwina andu ingi mendaga gutonga magathi makoya indo cia shaitani andu acio ni ndacokire kuona thi yothe yage irima mwaki ni waumire iguru ugiuko ugicina andu aria mwaki warirumbukaga muno muno makiria hindi andu niguo manjiriirie gukaya makaya na mukawe uuuy kaigua tari kiriro uuuy uuuy andu ni makaire muno niä ndä ä yo ndä haha igå rå rä thä ya må mo kana thä rä nä ndenyitä rä ire na harä a ndenyitä rä ire ndokä ra nä ndonire ndä na twana tå ingä må no na ngä ra mwathani nä wega hä ndä ä yo ndokä rire nderirwo atä rä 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 u ndoka gå kä rio nä aya tondå ona nä ndarä må hå tu må no na ndiarä na hinya mwä rä å ndå å cio nä watå migä re njå rie mwathani atä kaä ndä rathiä te kå thikå icio ciothe thikå ta ithatå ngä igua atä rä rä å ngä enda gå tuä ka ndungata yakwa yama biå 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 no nginya nawe å thä nio ngä thoma thä inä wa thimå timotheo igä rä ithatå må hari wa ikå mi na igä rä rauga atä rä rä må ndå wothe å rä a wendaga gå ikara thä inä wa mwathani rä onake no nginya nyariragwo koguo no må haka å kanyarirwo na nä kä ndoka må thenya wa må thä kiugo ndä ramwä ra atä rä rä njiå kä te o guo njukite na ritwa ria mwathani thini wa kigo gigi kiratwira wega atiriri ngai ni atumanagira andu a Jerusalem anafi ona nyingi ngai agatumanira o Jerusalem iyo andu ogi aria ngai amaheaga ugi no Jerusalem yathiaga ekoraga andu ariku acio muthenya wa umuthi nie njukite na ritwa ria mwathani na ndina ndumiriri nene muno muno iria ndimureheire å ngä thoma thä inä wa ibuku rä a timotheo ibuku rä a akorintho akorintho wa mbere ithatå gä ambia hau ikå mi na ithathatå ĩkauga atä rä rä atä rä rä kaä må toe atä inyuä må rä hekarå ya ngai na atä roho wa ngai aikaraga thä inä wanyu hakä guo rä må ndå angä thå kia hekarå ya ngai ngai nake nä amå thå kagia nä gå korwo hekarå ya ngai nä theru na inyuä nä inyuä hekarå ya mwathani nä wathikä rä ria hä ndä ä rä a wonaga Jerusalemu yoragaga anabii na andå arä a matå mä irwo nä ngai kiugo kä gä thiä kå rä kä ria harä kagua atä rä rä må tikanyo na rä ngä thä inä wa hekarå cianyu må tikanyo na rä ngä thä inä wa nyå mba cianyu må tikanyo na thä iniä rä ngä wa må tå rä re wanyu na nä kä rona må thenya wa må thä bå rå ri witå nä å tiganä irwo nä ngai ågakora thä inä wa hekarå twä na hekarå nyingä må no no ngai ndatå raga kuo å ragani to å ragä thiä na mbere ithuä na ira gå tiri andå maragä kuire manyuä te njohi andå aya å ngä thoma kiugo gä kä rä mwä rä wao nä hekarå na ndå batiä gå korwo å gä thå kia hekarå ya ngai na nä kä rona kå rä andå aingä magacira må no mbere ya ngai kiugo kä ngai nä kä rauga atä rä rä thä inä wa kå herethu kå mi na ĩmwe thå kia biå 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 mwä rä waku we må ndå må nini ä kå rä a wothe å kwenda we må ndå må nini na wä kä na å camba na å hoti waku no no må haka å karå gama mbere ya ngai koguo rä kaba ihinda rä rä tå rataå kwo tå kamenya mogwati marä a mekuo na tå kamenya atä rä rä ngai nä atå hå thä rä te thaa ici arenda gå tå honokia twä rå rä rä na twä thä inä wa bå rå ri witå wa kenya må thenya wa må thä njå kä te kå må rehera rä u ndå mä rä ri njega ä rä a ngai akoretwo akä he na ndå mä rä ri ä no hetwo igå rå wa bå rå ri na ndå mä rä ri ä no yå kä te na harä a twatigärä-ire hä ndä ä yo ä ngä nä twatigä-rä-ire å horo wa wathani wa bå rå ri na harä a bå rå ri witå wagä ire na wä yathi na harä a bå rå ri witå tweyoneire bendera må thenya wa må thä rä må thikä rä ria rä no wä å rie bendera itå twahä irwo nä kä no wä å rie kana hä ndä ä yo kambura wä yathi å tanoka kana nä twarä na bendera bendera ä no yokire thutha wa ngai kå igua makaya ma njamba citå iria ciarwagä ra wä yathi makaya ma mokire thutha wa ciari aitå a hä ndä ä yo arä a makaire ngai bå rå ri witå å kä enda gå thiä athå ngå mokä te na ndege na magoka na mbomu na mä cinga
Nao jaba isi awe yadi si na faga tu. Nao mati aguni lo ate ne faga osio. Maguni lo ne gai. Rato ali lo dini wa kikuyo. Adirona oria federa ito yone kanide. Federa ito adua ya jaba si awe yadi maho ya gai heha. Adua kini ne makiona gai ta matigane dia. Ade mora ito. Nao lo alio ka gori horo. Nao di gukori yo mode. Kile ke maina na gai wa kire nyaka. Tado ona magi kiri ira mono, gaiwa kiri nyaga, digoda wisho kio mbothi, no hidua gine ga kori ya kogo no ya gokoro wi alert na aja kiuri ya kiu, nigeda ne hakora wana difference between, mugikuru na gaiwa o, nishia gyo kafira o kafira na magweta aktur tatu, ginya gaish aone ahe mahe to ginya mari itua, nalu gaiyo to hoya ka. Gaire gaino aduothe na gai obire aduothe na akiyobathe yothe na kigo kya gai kirau atiriri gaire dakoragwo ekirite mihaka kurathima ndurire ciothe ekagira mihaka andu magana ekiwona tha icio uguo ri ni ukora kabira ciothe gai amarathimite kwina itonga nwanyita kwina nafi kwina hujia kwina ini ogithie thini wa thiri maundu matikihana uguo gai tu wa mundu umwe itu nih itu tuh udah kagir agak yo sih tuh udah gue tuh kau abu dulu mau nega agak shocki hau lu hadua ya jabas itu siapa ya di nih doa yo rusi nih tena mono wike doa dari komine mo giro umagara dah kyu magali deh eki johar eki kui aja lagi dia mono nih mau ada dia matu ramasi nih dia di luar teriri federa ya nyumuti ya oni iri ogu hidra jabas siapa ya di siaga iri hari na mite ya migumo ya ritatu na mite no ya migumo ya ritatu ri ni gwakire na mona fi uri ngai akihuthire hinde yo akimera atiriri mite no etatu muramio na ri ni ngai ithe na mwana na roho mutheru na ni gwenda mite no etatu ri muthondeke muthamaki wa mite no agutuika u hinde ni maugire atiriri makiuga mwatha ni twari gwa no gutuika muthamaki ni mageririe muno tondu yothe yari miti no na miti na ya megumo ni miti menene muno ni marigirwo ti na ni hanaine na ni iganaine mwatha ni kenja ya meririe atiriri munyai muti uyu wa gatagati muti uyu wa gatagati tiho ni ho mwana na ni ho thakame ya giitirwo ona mutharaba-ini hinda riri turagicengeke ona inyu eke ona ugikuyu na uyahudi ni watwaraga na maundu macio niguo mamunyire muti uria warä gatagatä na mugo mu wa munyuo rä niguo ngai amaheire wä yathi makä rwo atä rä rä muhande bendera yanyu gatagatä wa kä wa mä tä ä yo merä na haha hena må ini wä rä ga kå ina wä tagwo hese ndågå rwä mbo rå rä a wä nagwo nä wathurire må tare thä inä wa gå tagwo kä rwo kä rwo kä u nä mwathani ngä rwo nä mwathani atä rä rä bendera nä yo yatuä kire nä ko kamå tä kare kanini tondå mä tä ä no nä wakä ona nä mene na nä mamunya må gumo na må gumo å yå maå munya marutä re igongona matingä amunyi ri o å guo nä marutä re igongona inene na bandå hä ndä ä yo ngai amahe wotani rä nä guo ngai amoire akä manengera bendera na magä coka bandå makä ruta igongona rĩngä rä rä a ngai rä rä a ngai amå kä rä ire na bendera ä no rä thä inä wa må ini å yå wä tagwo hese ndångå rä ena rwä mbo rä rä ainä te no nä inyuo mwathurire må tare rä harä a gatagatä wa bendera rä hena ngo na matimå merä matimå maya merä rä ä yo nä mä tare ya gå tarå ra na kuma hä ndä ä yo rä bendera nä yathire thä inä wa bå rå ri witå wothe å gä tiga mä tä ä rä a ä rä harä a thä inä harä a warä koguo rä mä tä ä no ä rä rä ä kä gitä rwo nä bendera ä no na bendera ä yo nä yacokire ä gä thiå rå ka thä inä wa mä tä yothe thä inä wa bå rå ri wothe bendera ä no ä kagitagä ra na ä gatuä ka må thamaki wayo ä kä rona må thenya wa må thä thiä å gateme mä tä hena må thamaki wä ho å rä a ndä agå ka gå kå rä a nä kä o kä raundi gä a bå rå ri witå haya thiä å thå kie mä tä wone kana ndå kuo thiä å ingä re thä inä wa forest å tarä na rå tha koguo bendera nä yo yatuä kire må thamaki wa mä tä ä no yothe må thenya wa må thä nä å rona hau ingä gå cokia tene ithuä hä ndä ya public holidays ta krismas å guo jamuhuri
ene da tumago ne mami di gaho e pan yo ka kwa nyene muage tumago e te da pani yi ho eta muno mo ri va gara ini he de so fasi si ake lugo e lu azi ere e no wa sokaga muci oke ro ate ri e no wa ne dero beta da ro he na mundu gwe bere ito da ito to kugira pani no wa tumago duka ini uthio kagure mutu Kita di duka ini gak koran ya tak bawa aja nih aroga mah duka nih ahigo, ini udah mau tambah yurari, ini mau yurari ya. Noha duka ini berarti he na federa, ini duka ini. Kau kuno nari mutu wa muniro kata gati, nari federa itu nih ya so kita kuri presenti nih mutu yo, duga waktu kita mau tambah ki. Ugeran hari ini wa mau factory maito. Federa none adi yaga eka korwa yari to factory o the dini wabo ruri vito e dea public holidays. Oka korate diet eka diega diero keria no mudanya wa omo de duka no wana ta isura gi federa. Ma factory ma ito tigo e dia marage dira todo de toa ge ire federa no keria de toa ge ire muda makio e wame te no geteo. E de wa kuo na muda makia ge ro geteo. Hau ne homa odo ma doka ge ra. Kuo ku muda maki. Hede shiote ni mudo wa kuheo gitio mutio wa federa gire ho ni mwatha ni ri ni yakinya ihinda ado mederio tutamba ya twa mutuwe tumia nona tubadana tubadana toto ni mekira tene geho kirira ri tutamba tu tutienda gwikirwo ugu twenda gwikirwo hede ya public holidays kataba ga kogege ugagekira ugacoka rĩu hĩndĩ ĩyo yathira ũgakaiga nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ mathirie ũguo makĩaragĩra bendera gĩtĩo ũgakora mũndũ nginya nĩ atumĩte nguo na bendera ciatumwo mũno na cati agatuma cati na bendera agacoka akoya bendera ĩyo agathiĩ akahũra na gĩakũrarĩ agateania na kũu agacoka akoya kĩbiriti agathiĩ agacina bendera rĩu gĩtungatĩrwo nĩ mwathani anjĩraga atĩrĩrĩ hau nĩho bũrũri witũ wambĩrĩirie mathĩna Nekio na nitwa thoma thini wa thimu ehwa atiriri bururi utari na kirira kia ngai ri ni muhitani ukiaga mundu ungiahotire kumera atiriri federa ndithakagwo nayo federa ni kindu gia kugitirwo wendo wonaga gwa cibu ungiahitukire ikumbuthi ona firinji ihuhagwo ri ona ciandikagwo ona he mundu uthikagiriria ni ihuhagwo ni ihuhagwo by the way Ona ora bas do deingu wa boy do wa na mudo wa mudo tito do gutire mudo na le tene ginya wa bide go ushuke gari bas uga me hari ori da wa rega wa hedo gi athire muthi gari ri aruga mahare ona wa thie aga thie ga kunyita ro wa ikio thini ni undu wa watho enda na to atho makiko to uga ati mudo wothe utiganiria watho ngai da igu wake mahoya make sure le ho ada tu gato ni mwatha ni gero atiriri ni to gucoka hari akiambiriria tuone haria bugi ya tereire muriha na by the way juma ukana bugire ya ngombe ri ga baga baga au ndo ya tereire muriha uza ishu gwojia rosito itio ihoro wa federa na itio igitumi kia federa no kuone matio hinya na matio hinya matio i rei rei kaithu ara to ari hore karo ithu to ari na fata na federa federa no gutura hinde ciothe ipeteteaga ginya hinde ri athia ngai igathira Rĩu nĩ ndĩrakĩragwo atĩrĩrĩ nĩ gũka ũtarĩria andũ acio kahora na mĩtĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ ndonire mĩtĩ ĩyo nĩ ndonirio ũrĩa ĩhana na mũtĩ ũyũ warutirwo gatagatĩ mũgumo ndũthakagwo naguo mũgumo hĩndĩ ĩrĩa waũmunyarĩ kana watema mũgumo-rĩ hena nyoni ĩgaikaikara ĩgoka nyoni ĩhana mũnabii etuwe kafe guka mugumo ithie uhande handu hange kugu mugumo nge mugumo no teme muthenya wa umuthi ukunine no mugumo ucio no muhaka ugathi handu hange wi hande handu hange mugumo na yamunyirwo hau ugu ni ndonirio na ngitwarwo ngionio nginya kuria mugumo yothe iri itondu ti mundu umihandaga na gwikuria iri ni gwikura ikuragia mugumo uyu bado wa munyu uyu ya handu uyu wa handu uyu wa gatagati ri ithe ndikiuma itatu yes uyu wa munyu wa toro handu hangi wa wacenjio ri ithe ndiagi uka riu nina hau ndi hobendera itu agi ndi na marangi maigana marangi mana marangi wa mbere ni wa mundu muiru
Oyo ge motu neti ta kamera to agitiro. Yes. Oyo ge wa girini. Si ti foro livito. Na memera ito. Oyo ge na go wa hoiti ti go lai. Yes. Maragi ma bado manare. Matikire matikire ga mereire bado njambo iria si hinya mono thini wa foro livito. Njambo iria si hinya viu. Kwena doiga. Kwena raino. Hena jogu. Hena jogu. Na hena muruthi. Kogo marangi macio matia matia neyanirwo uguo meragwo o uria mugwika o gwika kogo andu acio ni marumagia muno na makarimira federeria hede gutuga tuno mwana dali dikana hala dakwirite dathiete hare mugumo ini ngihoera jamba ciawe yathi na mathia ganya stadium hena rwimbo rainda gwatirire mutiyo mukuona Wahadiro ne awa Eto luga te totika nyito ne keru mi kia wava Wanyita Hena jabasi ya kuwele ine rungu Sure Wafede reo ito Juzi ine derato waliro Hari ya Machakos Jackson Ya Machakos Na foruri wito Totigia kako heli dio negai Igwa ni undu wa mathina maria tukoretu ni undu wa gutharau jamba ici cia wiathi ndo yakorire mucongo wa munyau haria thini wa Jackson ukigira Machakos ino ndo ndonire ndonire family ya munyau thaa ici mena mathina maingi muno no mucongo uria ndiroragia ati ndo wa mbia cigana mucongo ucio wigitwo hau gutiri mundu urateithia ugikorwo ngina guwa ke mathi na gugutire mundu urateithia ugikorwo ngina guwa ke nyata na gugutire mundu ngi urateithio naguo ndiderwo micongo yothe yoyu eigwo thini wa misiam koro ni kwa hoteka ageni makaumaga kuria mabururi ma makoraya magoka mako makariha tukona mbeca ithu ni ithu twi bururi uyu ri to turi thia wona cianire cigugiciarwo ri Toi dikionaga misogo eyo, namona misogo eyo to mariki menyaga histori ya bururi wao, ithe thirikari ndirikigiaga na mbeca, no hindi igitwo kuria barabara-ri, ona gutiri mundu wina value nayo, koguo handi ndiratungatagwo na mwana ningirwo atiriri, nimukuma hau, mwaiguana, matwaiguithanie bururi, tondu ningihetwo hena maundu maria mothe hetwo maria Vururi gumwira uria ngai arenda hena magongona matatu marenda gwikwo magongona mahinya muno igongona ria mbere ria jamba ici cia wiathi no nginya twethe pay bill uria nderitwo hindi ya gibaki na pay bill ino ikorwo na mundu mwihokeku utakuria mbeca cia andu acio akuru wethe ni uru muno andu guthakaga na andu aria akuru thiini wa bururi wao Hena kia maithu tu thia geta kwa kongu maitu. Tu almost anu medha atefae. Togula gina shia mani wita kwa doati. Na kumatu wa dikia maine ke ure. Metuwe nete maudu manene. Tuga dikua asiyari, tuga tulia mangu. Asiyari maga toradhima. Gutile mwodo mwini nikana mwone neo tatura gia maru. Na nikiro na wangu esiya kiradhima ke uge asiyari esho doko geto bete yona mudheja wao mwode yona nika korode hado hariko. Luha ni togo shoka, jaba ina sitigalita siya weyadi, aduwa siya koro, nani ya ito, ayeto mende tenaga ya maradhi memono ni odo wa ushaba wao, todo totigire na weyadi mudhenya wa omothe, totigire na dhayo, asyo ni tofati kumatuga tira, uduge wa kere, ni tofati koro roho wa johi, na igogona dafati ukuruto, ni odo wa johi, nari ambo isho gire kia ni guhea na nabasi ya kowari, mzee Jomo Kenyatta athikirwo nuthu ni abatiye guthikwo ndagurire haria thutha hena kirumi kiaingirire kia ngwatanirwo no ya andu aria maturaga magucanagiria na hau niho thina wa bururi ukite ukarehe thiini wa ndiro ciitagwo ndiro kona kwina miaki kwina mitino ya bara kwina njuragano thiini wa mucii wanyita Kwina maundu moru muno muno ona nyi wa johi kuraga andu hau niho mwathani
ajirie ni ngumwira uria tugwika twanyitanira na inywe no horo daba kunegera andu anyumba itu nigo tonyitane ithuothe atongoria mundu munene na munini nigo toherie thahu thini wa bururi witu na ikwitige guka na maundu maria maroka magatumakia tondu bururi uyu ni munene gukira andu othe na ngai nuwe gutura namba yako ya thimu ni 0722 sorry umuhe 0707 079 221 0707 079 221 iyo ni ya Safaricom niko muhe noke ya Airtel 0739 140 891 na ithuo kanitha itu iku uria Kikuyu itagwo Pillars of Faith twi stage uruge mwena uyu ungi wa stage bypass hau uruge he garaji hau handu ha redio maai itagwo Mixon Borehole twi na hau thutha koguo no uke na muthenya wa Wednesday tucemanagia kuma thaa kenda nginya thaa ikumi na imwe mundu wina undu ungienda guteithio no uhurire thimu kuma thaa ithano na ngai ni agugwika maundu mega. Okay, thank you so much. Ni undu wa uhoro ucio watuhe. Yes. Tumana ndungata ya Ngai Mbogwa uthie na mbere kuhinyia o kahora o kahora o kahora ngatho kuheaga uhoro niguo ni choice yaku ya kumenya uria ugwika na uhoro ucio bata ithuĩ nĩ twakũhe na nĩ wa ũmenya ngũrĩkĩrĩria hau thank you nĩ ũndũ wa we wa tũrũmĩrĩra we wathikĩrĩria nĩ ngwĩraga nĩ wega ũgatiga ndũmĩrĩri yaku hau thĩ na nĩ tũrĩcokagia ngatho thank you so much nĩ ngũkũhete namba harĩa tũkĩambĩrĩria cia andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center nocio ngũkũgwetera na ihenya 0798-333-0 0798-333-0 ndakũhe cia kũrĩa mwena wa Konza na Safe Box icio kũhũthĩra na bemwe nĩyo 0798-008-008 ũgĩa na mahinda mega God bless you so much make sure nĩwa subscribe nĩgetha ndũkae kũhetũkagwo nĩ tabarĩra iria tũrakũrehera gũkũ gwa barũthi wa Thayũ TV thank you. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkagwo ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku no uhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwo na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩ na matirio ciothe cia gũthondeka Terrazzo matirio ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twĩ na polish HCL acid black and white strips mbaũ iria non slip brushes mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ at Express Terrazzo Center we have three different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi, turakurehera oginya hari yori. Wona wagura material ici, ndicoka atuka gwikirira na thogora mufashirire fio. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it.